Mwekwiro wa kunyita ciana na guciuraga Masten Wanjara ekuhingirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩguo borithi mahote gwĩka ũthuthuria makĩria. Kũrotika Wanjara ũrĩa umbũrĩte atĩ nĩ oragĩte na kũnyita ciana 12 augĩte atĩ akoretwo agĩka ngerenwa marĩ na angĩ 4. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Karo Kinyugo Mwaura. Muthenya ũmwe thutha wa Masten Wanjara kumbũra atĩ nginyagia rĩu nĩ anyitĩte na kũraga ciana 12, borithi nĩ mahoete igoti rĩa Makandara Mwekwĩrwo ũyũ ahingĩrwo thikũ 30 nĩguo mahote gũtabanio thuthuria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu nĩkuo Mwekwĩrwo ũyũ akũhingĩrwo, rĩrĩ nao obithaa a rũhonge rwa thuthuria wa njũragano moereire cira ũyũ nĩguo mahinyie ũtuĩria. Wanjara ũrĩa ũranyitĩirwo mwena wa Kitengela nĩ agũthiĩ na mbere kuonia obithaa aya kũrĩa arauga atete mĩĩrĩ ya ciana icio, rĩrĩ bamĩrĩ cia ciana iria mĩĩrĩ yao yonekete cirikĩte itu-inĩ rĩa kĩeha na maithori. Mtoto wangu huyo, kama kuna mtu alishikwa na ameshika huyo mtoto wangu akamfanyia hiyo kitendo. Kũratuĩka Wanjara augĩte makoretwo magĩtabania ngero ici na angĩ 4, agacokio igoti-inĩ tarĩki 16 mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.